Tũcerire mũciĩ ũyũ na twakora ciana ici irĩ mĩhang'o-inĩ ya gĩthomo makĩhũthĩra thimũ ĩno kwamũkĩra gĩthomo na mbica cia mwarimũ cia video agĩthomithia. Aciari na arutwo nĩ maugĩte nĩ marona makĩgunĩka nĩ gĩthomo gĩkĩ. Ithuĩ tũrathoma through video. Video ĩno nĩ ĩratũteithia ta rĩu ta mwana ũyũ wakwa nĩ ĩramũteithia atĩ nĩ arahota kuona mwarimũ actually in class na nĩ arahota rĩu ciũria iria areka ĩ nĩ arahota kũ understand more better. Tondũ nĩ tũra interact na arimũ through Zoom na twenda kũria maciũria ona no tũramoria na ona tũrona ta twĩ cukuru tondũ maũndũ no the same. Nĩ mũbango wa thukuru wa Ndimakanini kũgeria kũharĩrĩria arutwo mbere ya kĩgeranio gĩa kĩbũrũri. Makiuga nĩ marakinyĩra arutwo 70 harĩ arutwo ao 77. Thĩ na arutani na tũgĩũka na application ĩrĩa tũhotaga gũkorwo tũgĩtũma igeranio na later tũkagĩa video na Zoom meeting hwaĩ-inĩ rĩrĩa aciari mahurũkĩte, nĩgetha mwana rĩngĩ handũ egũthomaga ena kĩũria akahota gũtũtarĩria. Arutani aitũ nao maroka na intervals nĩgetha mũndũ akorwo video ya subject yake. Arĩa matarakinyĩrwo nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa nenda-inĩ maratũmĩrwo maratathi ma gũthoma ta marũa nĩguo matigatigwo mũno nĩ arunao. Na 77 na arĩa tũrahota gũkinyĩra wega biũ nĩ aciari 70, tondũ amwe nĩ arĩa rĩngĩ me kũraihu na amwe mena challenges ta cia internet, koguo rĩu acio amwe maraheo wĩra hard copy ĩgatũmwo ta parcel. No gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ na mathĩna makĩo mũno gũkorwo no nginya mwana akorwo na thimũ na mbeca cia bundle cia kwamũkĩra gĩthomo kĩu. Challenges nĩ ta internet, tuge mũciari ndarĩ na bundles, koguo ũkũ have to wait na kwĩna lessons imwe ũngĩaga kũ attend. Nĩ rĩu ta internet usage, tondũ no nginya ũkorwo na cost ya bundles hanini, no nĩ tũrageria tondũ nĩ benefit ya mwana. Challenges iria tũragerera, wa mbere nĩ ta concentration. Obviously nĩ tũramenya mwana ona twamũtũmĩra wĩra, tondũ ciana no ciana, rĩngĩ kũrĩ ũgũthaka, kũrĩ ũgũtũmwo handũ, koguo nĩ tũramenya wĩra ũcio ndũrĩ 100%. Gũkũ matianjĩtie marĩhi kuona marauga no gĩthomo kĩa hĩndĩ ĩrĩa arutwo marĩ thukuru na nĩ marĩhĩte, no makauga thikũ ciũkĩte mahota kwanjia kũrĩhia nĩguo mahote kũrĩha arimũ ao. Minista wa gĩthomo nĩ augĩte ndoĩ nĩrĩ thukuru cikahingũrwo, na oho akauga thukuru itikae kũrĩhia aciari marĩhi ma bithi. That the behavior of this disease is unpredictable and that we can only wait and see, and also to inform the honorable members that if we get a delay in controlling the disease, it will be purely because of our own culture, Mr. Chairman. Thukuru nyingĩ cia andũ kĩũmbe nĩ irathundũra ũrĩa ingĩhotithia arutwo ao gũthoma hĩndĩ ĩno cukuru irĩ hinge. No kĩũria kĩnene rĩu nĩ ũrĩa ciana iria imathaga gĩthomo thukuru-inĩ cia mũingĩ ikũgunĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.